Orege thutha wa mĩeri 7 arigitani nĩ maigĩte mĩro no rita rĩrĩ maratetia ũtongoria wa bodi ya SHA ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Abdi Mohamed nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũratwarithia na mbere mũbango ũyũ ũrĩa gũtagĩrĩire makiuga nĩ maimĩtwo kandarathi thibitarĩ-inĩ iria maratereba. No bodi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya SHA yanjĩrĩirio nĩ Dr. Abdi Mohamed ũrĩa nĩ chair mararehe policies cia gũtiga andũ na thutha, policies cia discrimination. Nĩ tondũ nĩ maregete gũkorwo magicontract thibitarĩ iria ciothe ciregistrĩtwo nĩ Clinical Officers Council. Wale ambaye ni viongozi katika hiyo board wakafanya uamuzi wa kipekee ambao uko kando na sheria, wakasema kwamba wale zile hospitali zote zimerejesiwa under the Clinical Officers Act hazitaingizwa katika SHA. Na hizo ziko zaidi ya 1000 na hizo hospitali ziko katika vitongoji duni vile ambayo inasaidia Wakenya walala hoi. Twaruta wĩra ũtukũ mũratũrĩ hatarangĩri ti ciugo ciakwa nĩ ibandĩko ciarutwo mandagĩtarĩ makĩorota ministry ũgima wa mwĩrĩ magĩtatia marĩhi ma mĩeri 3 ĩrĩa matarĩhĩtwo makĩenda marĩhwo kũringana na ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo ngirimiti mwaka-inĩ wa 2017. We have lost even confidence in this government of Kenya simply because we were posted back in August. We have done our work diligently to serve the people of Republic of Kenya for 4 months. And you know what we have been paid? We have been paid nothing. Ona kũrĩ ũũ, President William Ruto augĩte atĩ nĩ ehotorete gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ mageca mũbango-inĩ ũyũ wa SHA ũkũhũthĩka ũru kana kũiywo, akiuga nĩ ekweheria ungumania ũrĩa ũngĩcokia na thutha mũtaratara ũyũ wa gũkinyanĩria ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ mũndũ o wothe. I want to assure the country that the challenges of fraud and corruption that had bedeviled the NHIF, they will never be as long as I am in charge. Nake mwena-inĩ wake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kũrĩa ekũhumbĩte riri igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a KMTC gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi orĩtie a Kenya kũgĩa na wetereri nginyagia mũbango ũyũ wĩhande na mĩanya ĩrĩa ĩrĩ ho ĩthingwo. Whereas some teething challenges have impacted the seamless transition of some of these reforms, especially as regards the transition from NHIF to Taifa Care, the perfect should not become the enemy of the good. Madagĩtarĩ oro hamwe na arigitani matinda mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtetia thirikari nĩ gwĩkĩra matũ baba na kwaga gwĩkĩrĩra mendekithia mao na oho mwĩgariũrĩre wa mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV ndĩcikaro nene cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Duati.